Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church turi ohaha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithue gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wi Ngai ututhikagiriria, wi Ngai utwamukagiria twakaya, wi Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thĩ ya Roma muri anyiti ogeni tukihoya gutherio na kuoherwo mehia maitu ni Ngai na makiria gucokia ngatho ni undu wa indo ciothe iria atuhete. Ndugatunine ni kwaga kumenya na kwaga gutauko, ndugatunine ni urimu witu, ndugatunine ni uremi witu, ndugatunine tuniro ngathio rwitu, ndugatunine tu Ngai ni kurema gwitu tuigwire tha. Ni ukanyitanira na ithue tugithathaiya ni baba yangu, ni baba tukihoya. Wi Ngai uiguaga andu ake, ni twakwenyihiria muno, ni twakugoca muno, ni twakwambararia muno. Wi Ngai utwaranaga na ithue. Hindara mama shikara makuyantoro mamozia riba shikara makuyantere mamozia rabi tuigwere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mutura muoyo, ni tondu wi mwega. Ona tukimugoca Ngai nayo ndungata ya Ngai iturute kiugo kia Ngai uria mutura muoyo. Pero cuguriganitira macece guko Jusufu athurire gutingierekeirie muthiro wa mbura ya mbembe, guko thurite kigongona kia Ngai gutikwerekeria muthiro thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu gwitwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda riake ni ikinyu, agithie kwihinga aikarite gitinaini kia muti wa mugandi. Ngai akimwira mwethia-ini, Ngai akimwira ukira urie. Ni bara yathirire kana ni kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana ni tariki 5 mweri wa 7 kuria ciro itu niyo Theophilus Church Njathaini, Ngomongo, Marurui along Northern Bypass. Nitucemania kuo. Hallelujah.
Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa Mũgwanja thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kwoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tuiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya ni baba yangu, ni baba tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara bakuyantoro momozia riba shikara makuyantere momozia rabi tuiguere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai Ririkana nĩ kuongerereka. Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tariki 5 mweri wa Mũgwanja kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Muthamaki wa thayo kore mbeu yaku na kore ndungata ciaku muthamaki twatea ritwa riaku kigongona kia matu-ini tukimenyaga wewe Ngai na gutire Ngai ungi tawe tutiriganirwo awa muthingu Jehova Ngai ni ihinda riria turi muthamaki ate kore na micii ina mucakayo muthamaki wa thamaki ithuĩ tutaracakaya baba ti undu twekete mwathani mwega ate acio ni undu mekete magakũrakaria muthamaki awa muthingu kigongona kia matu-ini baba ni utwiraga na undu wa kiugo giaku ni kaba guthie mucii uria wina kirero muthamaki wa thamaki na nikio twenja-ini ciaku ihinda riria muthenya wa umuthi nikio twe mbere-ini yaku muthamaki wa thayo tukirira na aria mararira kigongona kia matu-ini tukiuga baba ni tuĩ ni ukuohora bururi witu muthamaki agu na agu kiambiriria-ini baba witu ni twitirio muthamaki wanaiterwo thakame muthamaki wa thamaki ni tuiguaga baba wa baba wa baba ne makuire makiroera tĩri muthamaki na nginyagia muthenya wa umuthi tĩri no uranyua thakame toiguire tha kigongona kia matu-ini toiguire tha kigongona kia riri toiguire tha kigongona kia hoti toiguire tha muthamaki wa thamaki tondu mandiko thĩinĩ wa Isaia 8 ne maraiga thakame gũitĩka tĩri-inĩ ndĩngĩkũgoca awa mũthingu Jehova Ngai kigongona kia matu-ini turakũrĩrĩra twenyihĩtie mũno nĩ tondu Ngai nĩ woiguaga wakaĩrwo nĩ ndungata ciaku nĩ woiguaga wahoywo nĩ andũ aku kigongona turagũthaitha makĩria ma mũno muthamaki wa thamaki nĩ tondu baba witũ Jehova Ngai twenja-inĩ ciaku muthamaki tũĩ kĩrĩro kĩrĩa baba witũ kĩrĩrĩtwo muthamaki atĩ we nĩ wathikagĩrĩria kĩrĩro na ũkagiria andũ aku maithori ũkamũrungu mwene hinya wothe na mũrungu mwene hoti wothe ũkakigongona kĩama na kigongona kĩa riri na kĩhoti ukinyerie wega waku bururi witu muthamaki uretha ureke ithe witu wa matu-ini wega waku utuigane Ngai ureke muthinjiri munene Jehova Ngai wa aria mari muoyo ngoro ici cina ruo rũingĩ o muthamaki wa thamaki ciganwo nĩ wega waku mũtũra muoyo ngoro ici citete andũ ao kigongona ciganwo nĩ hinya waku mũtũra muoyo ngoro ici ciũrĩtwo nĩ arĩa mendete muthamaki ucieke wega tondũ nĩwe wĩkanaga wega twagũthaitha
muthamaki wa thamaki twe nyumba-ini yaku ithaa riri muthamaki twakuririra kigongona kiama tondu waririrwo ni woiguaga kigongona twagutia ni tondu we mwehokeku maundu-ini mothe ukana hinya waku no ti muthamaki oroerere aria mari aku Murungu mwene hinya wothe ukana hinya waku no ti kigongona kiama nigetha we wonekane baba witu uka Murungu mwene hinya wothe na mwene hoti ugiri andu aku maithori muthamaki wa thamaki na ithuĩ rĩrĩa tũragũthathaiya baba tũhanaga nĩ mĩoyo itũ tũratwarĩrĩrio gwati-inĩ no nĩ atĩrĩrĩ kĩgongona kĩama waigire ndũgatiga waku mwĩhokeku mathĩna-inĩ waigire mbeũ yaku ndũkareke yũre mwathani waigire mbeũ yaku ndĩgacinwo nĩ riũa waigire mbeũ yaku ndĩkorĩra tĩri-inĩ waigire mbeũ yaku nĩ ũkũmĩrũmbũiya mwathani waigire mbeũ yaku nĩ ũgũtwarana nayo nginya mũico wa thabarĩ kwĩrirĩria gwitũ muthamaki wa thamaki tũgĩtwarĩrĩria mĩoyo itũ gwati-inĩ muthamaki rĩrĩa tũkwanĩrĩra ũhoro wa ngumo ya rĩĩtwa rĩaku tũgĩkũma ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũkĩmwagithia hinya na mawĩra make tũkĩmwagithia hinya na matuĩro make tũkĩmwagithia hinya na matua make tũkaiga mbeũ yaku nĩ gũtũũra ithuĩ nĩ tũgũtooria nĩ tondũ we nĩ watoririe awa mũthingu rekereria ũtorania thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku baba witũ ũndũ wothe tũgwĩka ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ tũkũrĩrĩire mũthamaki wa thamaki ũroreka kĩrĩro gĩkĩ gĩtigatuĩke kĩa mũtugo uroreka kiriro giki gitigatuike gia kawaida uroreka kiriro giki gigukinyirira matũ-inĩ muthamaki uroreka maoya mama gukinyirira matũ-inĩ muthamaki uroreka mukayo gukinyirira matũ-inĩ muthamaki uroreka ithe witũ wa matu-inĩ baba we gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki uharũrũkia wega waku na hinya waku kĩgongona tũgĩgũthathaiya muthamaki wa thamaki tũgĩkũinĩra kĩgongona kĩama tũgĩgũtũgĩria kĩgongona kĩama tũgĩkũgoca kĩgongona kĩama tũgĩthĩnjĩrwo thĩnjĩri waku ũrĩa ũkwenda muthamaki baba witũ twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku Mũrungu twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku kĩgongona twĩtĩkĩrĩke harĩa ũrarutĩra wĩra muthamaki tondũ nĩwe hinya na nĩwe hoti na nĩwe ũhoro wa ma nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa ithirĩro muthamaki ũraigire na ũndũ wa mũini wa rwĩmbo atĩ hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ ũrĩa ũrenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho Wĩtunoe ngoro yakwa Ebeneze cũthĩrĩirie ũhingĩrĩire kanĩro na merirĩria ma ngoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ wĩtunoe ngoro yakwa Ebeneze cũthũrĩirie na merirĩria ma ngoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia nyone irio cia mwĩrĩ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa ũndirikane aya gũkũ thĩ o watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya na ndũ cia kwĩyakĩra
Tondwarangeri ayagokode mwaki wa nyumba ndakuhoya nitondo shakwe yakera Tondwarangeri ayagokode we mwaki wa nyumba ndakuhoyanga tondo shakwe akera Shinyamadi Korea ona shanora moliwa idima weru nyenjera yakwa odosha kuyenjera irutaga maimaru owe murangeri Tondwarangeri ayagokode we mwaki wa nyumba ndakuhoya nitondo shakwe yakera Tugebe mwaki we murangeri wakwa ayagokode we mwaki wa nyumba ndakuhoya shakwe akera kiheo giki mwathani reke gituike giaku mugambo uyu Erohimu urutire taigongona ikane kore itidoini chafiristi imakenia iwone hiro nyumba jurano na we munyumi we murangeri Angoro yakwa kayo nirikane ayagokode we mwaki wa nyumba ndakuhoya tondo shakwe yakera Yeah.
Wakiwa nyumba wakiwa nyumba nitakuoya tumwire murangeri niturakuoya Ondwa rangiri aya gukuthe we mwaki wa nyumba ndakuhoya
Thengiũ Ngai kĩgongona kĩama, nĩ thengiũ mwene thayũ, mwene ũhoti wa mĩthemba yothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio, aya wonete nĩ wega manyitĩrĩre wĩra waku, aya ũthurĩte na ũkamehokera wĩra wa nyũmba yaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe tũtũnganĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ. Jehova, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai nĩ tondũ wa kũmathura na kũmamũra. Ndetĩkia wĩ Ngai nĩ tondũ wa kũmehokera ihinda rĩrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire wa gũthaithana. Nĩ twaingĩra ihinda-inĩ rĩa gũgũthaitha mũno na kwaria na kuga ũhoro wa kĩgongona gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe kĩgongona kĩrĩa kĩagĩire ho kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Kĩgongona kĩrĩa gĩatoririe mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Kĩgongona kĩrĩa gĩatoririe Ngai wakwa mwathani wakwa maũru mothe marĩa marĩ mũhuro wa riũa. Watoririe mbara wĩ kĩgongona wĩ Gatũrũme kaneanĩtwo kuma igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ othe arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mwena-inĩ wa online. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama makwendete na manatitherũ me guoko-inĩ gwaku. Tũteithie Ngai ũtũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Kiugo kĩrĩa tũgũthoma nĩ gĩaku, reke tũgĩtaũkwo. Mĩario ĩrĩa tũkwaria nĩ yaku, reke kũgocithie. Harũrũkia hinya wa Roho Mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Nĩ ruo rũnene na nĩ kĩeha kĩnene nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũtindĩkĩtwo, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku ũrĩa gĩtindĩkĩtwo, nĩ tondũ wa ũrĩa kĩhakĩtwo gĩko. Na kĩambĩrĩria-inĩ Ngai wakwa mwathani wakwa kĩgongona nĩ kĩarutagĩrwo wĩra. Ũgĩcoka ũkĩona nĩ wega gĩtigage kũrutĩrwo thakame ya mbũri na ya ndirahũgĩ ona ndegwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩruta mũrũguo,
uguo kigongona no kiriheirwo thogora nginya wa thakame ya mũrũguo. Tweiga moko-inĩ maku no tũteithie no tũhotithie kũnyitĩrĩra kigongona gĩaku. Harĩa tũkuga tuge harĩa tũkuga ca tũhotithie kuga ca, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũreke ĩkorwo arĩ na ca itũ ĩkorwo arĩ ca. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũhe roho wa ũũgĩ, ona tũhe roho wa ũmenyo maũndũ-inĩ mothe. Ambanĩrĩria na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũtwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen. Ngai witũ amũrathime na Ngai amwĩke wega, na team ya worship Ngai amũrathime. No tũikare thĩ nĩgetha twaranĩrie na mũtigagĩikare kũraihu, tondũ no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩgoca Ngai, na Ngai amũrathime mũno. Mathaa maitũ ti moru tondũ ithaa rĩa thaa kenda ti hĩtũku, na nĩ wega nĩ ngũmenyaga mũrĩ o kuo na no mũnyitĩrĩire wĩra. Ngai amũrathime. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thama 27. Thama 27 kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Thama ĩriganĩtie na kũguũrĩrio ĩna hau thutha, ũguo ndũgatinde ũkĩmĩetha mũno, ũkũthiĩ na hau ũguo kũguũrĩrio-inĩ, na wakĩmĩona mbere nĩ wega. Nĩ kuona ndĩrona ta mũhumbũririe mũno, ĩ namba 96. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nakĩo kĩgongona-rĩ nĩ ũgagĩthondeka na mbaũ cia mũtĩ ta mũgaa, na kũraiha gwakĩo gũtuĩke mĩkono 5, ona kuo kwarama gwakĩo gũtuĩke mĩkono 5. Mĩena yothe ya kĩgongona kĩu ĩiganane gĩtuĩke gĩthikwea, nakuo kũraiha na igũrũ gwakĩo gũtuĩke mĩkono 3. Ningĩ laini ya kerĩ, ningĩ hĩa ciakĩo ũcithondeke igũrũ tune-inĩ tuothe tũna twakĩo, nacio hĩa icio ituĩke kĩndũ oro kĩmwe nakĩo, na ũkĩhumbe igũrũ guothe na gĩcango. Twambe tũkinyie hau nĩgetha twambe twĩcirie ũhoro ũrĩa Ngai ararĩria mũndũ ũgwĩtwo Musa naguo, na ũhoro wa mwakĩre wa kĩgongona. Ngai nĩ akoragwo atarĩirie nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ĩngĩhũthĩrwo, kana nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũngĩhũthĩrwo, kana nĩ mbaũ irĩkũ ingĩhũthĩrwo, na Musa akĩrwo nĩ mũtĩ wa mbaũ ta cia mũgaa, na agĩtarĩrio mũigana wa kĩgongona ũrĩa gĩtariĩ. Ngai athanaga ũũ nĩkĩ? Ngai eraga ndungata ciake maũndũ maya nĩkĩ? Tondũ kĩgongona kĩa Ngai gĩkoragwo kĩiganaine. Kĩgongona kĩa Ngai gĩkoragwo kĩiganaine. Ta njĩrai gatagatĩ-inĩ ka maathani mothe 10 ma Musa hatongereirwo rĩathani rĩa wendo nĩ Jesu Kristo, nĩ rĩathani rĩrĩkũ inene gũkĩra rĩrĩa rĩngĩ? Nĩ rĩathani rĩrĩkũ inene gũkĩra rĩrĩa rĩngĩ? Nĩ rĩathani rĩrĩkũ ũngiuna gũtuĩke ndũrĩ mwĩhia? Nĩ rĩathani rĩrĩkũ ũngĩaga gwathĩkĩra gũtuĩke ndwĩhĩtie? Mwathani arogocwo. Kĩgongona kĩrĩa Musa anengereirio maathani arĩ, na harĩa Musa arĩirio nĩ Ngai onire kĩhinga gĩkĩhĩa. No na kĩhinga gĩkĩhĩa, kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai akĩmwatha akĩmwĩra arute iratũ, nĩ tondũ handũ hau arũngiĩ nĩ hatheru.
nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩciragia ũhoro wa kĩhinga kĩu kũhĩa na ũhoro wa Musa kuona, na eciragia nĩ mwaki wa kawaida. Ona ithuĩ ingĩ itũ twaneciria nĩ mwaki wa kawaida, no ti mwaki warutaga mũhu, ti mwaki warutaga makara, tondũ warĩ mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩkĩ gĩatũmire hihi Musa one kĩhinga gĩkĩhĩa? Nĩkĩ gĩatũmire Ngai amuonie maũndũ macio? Nĩ ndĩciragia ta mũndũ, na ndigĩthomete maandĩko mũno na ndiagĩte gũthoma, no nĩ ndĩciragia ũhoro wa kĩhinga kĩu kĩahĩaga. Gatagatĩ-inĩ wa kĩrĩma-inĩ kĩu Musa onire kĩhinga gĩkĩhĩa, no nginya angĩatũnganire nakĩo, tondũ nĩ maitho atheragio. Ũmenye maitho ma Musa mamenyerete kuona mĩaki ya kwa Firaũni, mamenyerete kuona mwaki wa ũhoi wa mĩhianano. Ũguo no nginya Roho wa Ngai angĩagereire kĩhinga-inĩ kĩu ambe amũre Musa, na yarĩ njĩra ya kũmuonia ũrorete kũingĩra gĩthaka, ũrorete kũingĩra werũ, ũrorete kũingĩra thĩna-inĩ, na ũrorete kũingĩra kũndũ gũtangĩereweka wega, ũtangĩtongorio nĩ Ngai. Na ũhoro wa Musa gwathwo akĩrwo arute iratũ nĩ tondũ hau arũngiĩ nĩ hatheru. Rĩrĩa athĩkire kũruta iratũ, kĩratũ kaingĩ na kaingĩ nĩ kĩrũgamagĩrĩra kiugo kĩa Ngai, na mũndũ ona akũrathimĩte na kĩratũ wĩ mũthĩnjĩri Ngai, akũrathimĩte na kiugo kĩa Ngai. Nĩ kĩrĩ ũhotani wakĩo kĩratũ, na nĩ kĩrĩ meaning yakĩo, na ndinoiga ũguo mũthiĩ mũngũrĩre iratũ to mũkũgĩra cia Karioko, na ndikwenda icio, na nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ. Ti bata ũrehe njage gwĩkĩra, kana tiguo Peter, kana tiguo Pastor Lucy. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Erirwo arute iratũ nĩkĩ? Narĩirio nĩ Ngai nĩkĩ arute kĩratũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha ariũ na arĩa ithe witũ. Kĩratũ gĩkuĩte ũhoro, kĩratũ gĩkuĩte ũhoti, na nĩ kĩrĩ ũndũ ũngĩ kĩratũ kĩrĩ, nĩ kĩrĩ ũmenyereri wakĩo. Nĩ kũrĩ ũrĩa gĩkũmenyagĩrĩra, na nĩ kũrĩ ũgitĩri ũrĩa gĩkũgitagĩra. Ona ti andũ aingĩ mangĩhota kuma nginya harĩa makinyangĩte magũrũ matheri, ona ti andũ aingĩ mangĩhota gũthiĩ mahiga igũrũ, ũguo kĩratũ nĩ kĩrĩ ũgitĩri wakĩo. Kĩgongona kĩa mbere kĩrĩa gĩatũmire Musa etĩkĩrĩke gwaka igongona ici nĩ kĩrĩa onire na maitho, tondũ nĩ kuona onire kĩhinga gĩkĩhĩa, agĩkuhĩrĩria hau kĩhinga-inĩ kĩu, agĩkuhĩrĩria mwaki-inĩ ũcio. Na akuhĩrĩria mwaki-inĩ ũcio, ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai akĩmũhingũra maitho ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho. Ngai akĩmũhingũra na akĩmuohora, akĩmũhe matũ ma kũigua mũgambo wake. Na nĩho etĩkĩririo kũruta wĩra hamwe na Ngai, na Ngai agĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nake. Nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ ihinga citũ itihĩaga? Kĩhinga gĩkĩ nĩ kĩaheire mĩtwe-inĩ ya arutwo a Jesu Kristo, na kĩahea mĩtwe-inĩ ya arutwo a Jesu Kristo. Gĩthaka-inĩ gũtirĩ mũndũ warumire Musa. Gĩthaka-inĩ gũtirĩ mũndũ warĩrĩirie mwaki ũcio, warĩrĩire, nĩ harĩ kwarĩrĩria na kwarĩrĩra. Gũtirĩ mũndũ warĩrĩire mwaki ũcio. No Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa wokire igũrũ rĩatũmwo nĩ arĩrĩirwo nĩ andũ. Ona ũmũthĩ ũyũ no aragĩrĩrwo. Andũ makiuga atũmwo aya-rĩ, kwanja metirwo mĩrebi, na nĩ rũcinĩ me Jerusalemu nyũmba ya ihoero. Aya andũ-rĩ nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩruo mũno,
Rĩrĩa ũhoete na ũndũ ũcio nĩ wonekire na mũndũ ũgwĩtwo Hana, akĩhoya nginya akarigoya, rĩu agakorwo na iromo tu aroyoya na akĩthaithana nĩ tondũ wa Ngai amũririkane na amũhe mwana, nĩ tondũ wa kĩnyũrũri kĩrĩa anyũrũrĩtio nakĩo. Gatagatĩ-inĩ ka atũmwo a Jesu Kristo, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ orotirwo nĩ kĩrĩndĩ, tondũ orotirwo nĩkĩ? Tondũ arorete kũrekererio kũrĩ kĩrĩndĩ. Ona kĩo kĩrĩndĩ nĩ kĩaregire Roho Mũtheru, na gũgĩtuĩka ndũngĩamũkĩra Roho Mũtheru hatarĩ makinya marĩa ũkinyĩte, tondũ mahinda marĩa moigire aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, Petro agĩũkĩra na ruo rũingĩ mũno, agĩũkĩra na thĩna mũingĩ mũno, na maandĩko moigaga warĩ mũthenya, Gĩkũyũ-inĩ tugaga Bendegothito, mũthenya wa Pentecosto thĩinĩ wa atũmwo 2, na nĩ thutha wa atũmwo kũnyarirĩka, thutha wa atũmwo kũnyaganio, tondũ nĩ metigagĩra Ayahudi, nĩ metigagĩra athamaki aya megwĩtwo Herode, nĩ metigagĩra andũ arĩa makĩmarigicĩirie nĩ tondũ wa wĩra wa Kristo. No ngakena nĩ kũmenya Roho ũrĩa wokire thĩinĩ wa atũmwo 2 ndwacokire gũthenga thĩinĩ wa atũmwo. Ona warumwo, Roho Mũtheru wa Ngai ndwathengire igũrũ rĩao. Ona andũ maworota, Roho wa Ngai na ũtungata wa Ngai ndwathengire thĩinĩ wa atũmwo. Ũrutani wa Ngai ndwathengire thĩinĩ wa atũmwo. Kĩndũ kĩmwe maheirwo nĩ kĩ? Kĩndũ kĩmwe maheirwo nĩ Roho Mũtheru, atũmwo a Jesu Kristo maheirwo ũcamba, na makĩheyo ũũgĩ na anointing ya kũhota kũingĩra kũrĩa meciragia matingĩingĩra, nayo mbara ĩgĩgĩtuthũka. Gatagatĩ-inĩ ka mahinda marĩa Musa onire kĩhinga gĩkĩhĩa tondũ nĩ mwaki, mwaki ũcio ndwarĩ tofauti na mwaki ũrĩa waigĩrĩirwo atũmwo mũtwe na makĩambĩrĩria gũthioma. Mwaki nĩ ũtoranagia kĩgongona-inĩ. Roho Mũtheru nĩ atoranagia kĩgongona-inĩ, tondũ gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa Musa onire kĩhinga kĩu gĩkĩhĩa, nĩguo agĩire na ũrũme ona wa kwĩra Ngai nĩ ũririkane, ndirĩ mũũgĩ, ndirĩ mũthomu, ndingĩhota kũthiĩ kũng'ethanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Firaũni. No tondũ mwaki ũcio no ũrakana, Ngai akĩwĩkĩra thĩinĩ wa Musa na akĩmũtongoria. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona kĩrĩa gĩakagwo kĩa mbere na kĩrĩa kĩrĩkagĩrĩra na kĩrĩa Saitani ateng'eranagia nakĩo, ti ici twakĩte na moko ma andũ, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga we ndatũũraga nyũmba-inĩ iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Na nĩ mawarora ũkona Ngai ndatũũraga nyũmba-inĩ icio, tondũ nĩkuo kũrũgamaga ateti makahenania, nĩkuo kũrũgamaga ahoi a kura makahenania, no korwo gwĩ kĩhinga kĩrahĩa kĩa Roho Mũtheru gũtingĩhenanĩrio. Korwo kũrĩ mwaki ũrakana kuo wa Roho Mũtheru gũtingĩhenanĩrio. Ũguo igongona iria cirĩ kuo itegũtara gĩkĩ Ngai atũnengerete itirĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, na ti igongona cingĩtigĩrwo nĩ mũndũ mwĩhia. Nĩ igongona inyitithanĩtio na andũ arĩa ehia makagĩa ngwatanĩro, na nĩkĩo wonaga nĩ manyitithanagia indo ciao, nĩkĩo wonaga nĩ manyuithanagia, nĩ marĩithanagia, tondũ nĩ kĩgongona kĩranyitana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũteithia mũno. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ arĩa aganu matiguaga thĩna gũthiĩ igongona-inĩ cia ndini, gũthiĩ kũruta magongona mao kuo na gũthiĩ kũheana kuo, tondũ mũndũ ũyũ ndaratĩĩa na ndaretigĩra mwaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona, tondũ nĩ wahorire. Kĩgongona kĩrĩa kĩritũ mũno na kĩrĩa ndĩrenda twĩcirie ũhoro wakĩo kĩrĩa gĩteng'eranĩtio nakĩo mũno rĩu ti makanitha, tondũ andũ aya korwo nĩ makanitha mena bata namo. Mabũrũri ma nanja nĩ makĩte makanitha, ũthiaga hihi ũgakĩrwo kanitha ũyũ wakĩtwo 1730, ũyũ wakĩtwo 1930, wĩna mĩaka 100, ũyũ wĩna mĩaka 70, na ndũkoragwo andũ. Ngai nĩkĩo aroiga ndatũũraga nyũmba-inĩ icio. Matirateng'erania na mijengo ĩno, tũtaigua gũkũ mangĩũkwo na mangĩkĩoya kĩmabati magacu.
maya manyu makire magacu na kirio Ngai atuteithirie mbura ĩngĩ kwanje ngiura ya mbembe ũrĩa ĩroira rĩ ũngĩkiurĩrwo wĩ harĩa ũrĩ. Kĩgongona kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ngoro yaku, nĩ meciria maku, na nĩ werethwo ũtukũ na mũthenya. We nĩwe ũbataranĩtie, tondũ we nĩwe kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ, na nĩwe kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa Ngai agĩtũma kwa Firaũni, na nĩkĩo Musa ambire kwamũrwo na mwaki nĩgetha atũmwo akahehenje mothamaki mothe ma Firaũni. Na Ngai agĩcoka akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51 okorwo ndirahĩtia, na akĩaria maũndũ maritũ mũno aheanĩte ũhoro wa mbarathi na mũmĩhaici. Jeremia akĩgerekanio na ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Ithanwa rĩrũgamagĩrĩra roho wa ũnabii, rĩrũgamagĩrĩra roho wa ũrutani na roho wa kwananga magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Ithanwa nĩ beco ĩkoragwo ĩ njega mũno, na nĩ beco ĩkoragwo ĩna hinya mũingĩ mũno, na nĩ beco andũ aingĩ materiragĩria gũkorwo marĩo. Ingĩũrio kĩrĩa ngwenda gũtuĩka ũmũthĩ wĩra-inĩ wa Ngai, ingiuga ta Jeremia nduĩke ithanwa rĩa wĩra wa Jehova, tondũ ithanwa nĩ rĩrĩ wĩra mwega mũno rĩrutaga, na ndanaria ũhoro ũcio, na ithanwa rĩtiĩtigagĩra gĩtina kĩa mũtĩ ona ũrĩkũ. Ithanwa ũngĩrĩnora wega, rĩambĩrĩrie gũcera mũtĩ ona ũigana kametha gaka gũtunguha, rĩtinogaga na rĩtigagĩrĩra mũtĩ ũcio nĩ wagwa. Ũguo roho wa ũnabii ũrĩa Ngai arekagĩrĩria thĩinĩ witũ ũkoragwo ũringithanĩtio na ithanwa rĩa gũtema, rĩa kũng'aũrania mĩthingi yothe ya ndaimono. Na nĩtũkũrora maandĩko macio, nĩ mũkũndorera maandĩko macio nĩgetha mũnjĩre harĩa marĩ. Nĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 na nĩ okorwo ndirakĩhĩtia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ matwĩrirĩrie nĩ tondũ mwaki wa roho ndũrĩ ũrahora thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mwaki wa ũtungata ndũrĩ ũrahora thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kĩrĩa kũrathiĩ nĩ andũ marathiĩ makanyitithanio na ũhoi wa mĩhianano, tondũ tũtirĩ tũragĩa na roho wa ũtaũku tũhote gũkũrana maroho, tondũ tũtirutĩtwo. Na twarutwo, Ngai witũ nĩ ekũrekereria discerning spirit, na nĩguo ndakwĩrire ũhoro ũcio nĩ ũgũkinyĩrĩra na nĩ mũkinyu. Atĩ ona mũtungatĩri arũgama haha kũruta ũira, Ngai witũ agakwarĩria, agakuonia mũndũ ũcio ũrĩa atariĩ nginya thakame thĩinĩ, ũgakĩamua kana nĩ ũkuga ameni kana ndũkuga ameni. Ũguo no nginya kĩhinga kĩa Ngai gĩkorwo gĩkĩhĩa, no nginya wambe ũkũrwo maitho. Tarora mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Paulo, tarora mũndũ ũgwĩtwo Paulo, nĩgetha kĩgongona gĩake kĩa Ngai gĩtuĩke complete, onire ũtheri umĩte igũrũ. Na twarwo kwa mũndũ ũgwĩtwo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wetagwo Anania rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga akũrirwo ngaracũ maitho. Ũguo mwĩtĩre ũrĩa Ngai witũ atwĩtaga naguo ũkoragwo arĩ ũmwe, no muonere na mũtaũkĩre ũkoragwo rĩngĩ tohana ta wĩ tofauti. Musa hingũkire maitho agĩkũra kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. Gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Paulo, ngaracũ cioimire maitho, na ngwĩciria nĩ tũratwarana, ngaracũ cioimire maitho, na ngaracũ cioima maitho akĩhokerwo nĩwe mũrutwo ũrĩa wokĩte thutha na agĩtuĩka tarĩ we mũnene. Mwathani arogocwo mũno, tondũ he kĩndũ gĩa thengio. Arutwo rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai okire nĩ kuona monire, maikarĩte ũguo mũikarĩte ũkonaga mbere yaku rĩ, ũyũ nĩ Petro wĩ haha. Reke tuge atĩrĩrĩ, Petro nĩ endete tũtĩ twa mbere. Ũguo rĩu nĩ Petro wĩ harĩa ũguo, Pastor Lucy Mare na Pastor Jane na Pastor Peter. Ũrĩa wĩ harĩa thutha rĩ, akona mwaki, agataũkwo atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida. Ũguo no nginya wambe wone. Na tareke ngwĩre, maitho manyu ti matumumu, maitho ma Akenya ti matumumu. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona mbara ĩkĩritũha na ĩkĩneneha, tondũ maitho manyu Ngai nĩ arekete mone, Ngai nĩ arekete mataũkwo, Ngai nĩ arekete mamenye, na Ngai nĩ arekete matũ manyu maigue.
Ngai akĩreka maitho ma Musa mone, na Ngai akĩreka matũ ma Musa maigue, tondũ ona Ngai nĩ amwarĩirie na makĩaranĩria nake. Na rĩu agĩathwo ũhoro wa gũthondeka ihoero. Nĩkĩ gĩatũmire Musa ahũthĩrio ũhoro wa gwaka kĩgongona haha thĩinĩ wa Thama 27? Na nĩkĩ gĩgũtũma nĩtũgũthoma ũhoro wa hĩa cia kĩgongona? Tondũ ũtongoria na ũrĩithia wa Musa ndiũĩ kana nĩ ũtaũkagwo warĩ revo-inĩ ya ũnabii, na nĩ arĩ na roho wa arĩ mũnabii, hũthĩre kiugo kĩu nĩgetha ũnyite, na nĩ arĩ na roho wa ũtungata wa kĩndũ gĩtagwo apostolic. Nĩ arĩ apostle na njĩra nguhĩ. Ũngĩtara igongona iria Musa ahandire, nĩ igongona nyingĩ mũno, na apostles kaingĩ nĩo mathiĩ makahanda kĩgongona magatiga magathiĩ, no rĩu nĩ marakĩng'athĩria kũrĩa gũkĩrĩ mbeca nyingĩ na indo nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka watho ũrĩa Ngai athanire ũrĩa kĩgongona gĩgũthondekwo, nĩgetha ũthondekeke, no nginya wambe wone, na no nginya wambe ũigue. Maitho nĩ matwaranaga na matũ, matũ nĩ matwaranaga na maitho wĩra-inĩ wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, maitho make morire nĩkĩ na nĩonaga? Tondũ Ngai ambire kũhinga maitho ma Paũlũ, tondũ we Paũlũ onaga gwĩkĩra marũa thaĩri nĩgetha andũ a Ngai moragwo, nĩgetha andũ a Ngai maninwo, na arĩ na marũa maingĩ mũno aroretie Jerusalemu, athiaga njukũ. Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ gũtirĩ handũ Ngai atangĩgwĩtĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tareke tũthome raini ya kerĩ nĩgetha njũke hau hangĩ. Ningĩ hĩa ciakĩo ũcithondeke igũrũ tune-inĩ tuothe tũna twakĩo, nacio hĩa icio ituĩke kĩndũ oro kĩmwe nakĩo, na ũkĩhumbe igũrũ guothe na gĩcango. Nĩkĩ gĩatũmire Musa arĩrio ũhoro wa hĩa cia kĩgongona? Na twanaria ũhoro wa hĩa cia kĩgongona. Hĩa rĩ, Bwana asifiwe sana. Na haha tũnyite mũno na tũthikĩrĩrie mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Mũisiraeli tene angĩathire anyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, ona egũtuĩrĩirwo kũragwo ndoragagwo, ona egũtuĩrĩirwo kũninwo ndaninagwo, ona egũtuĩrĩirwo ũndũ o wothe angĩkorwo atuĩrĩirwo, angĩateng'erire athiĩ anyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, Ngai witũ nĩ arekaga mũndũ ũcio ahonoke, tondũ Musa nĩ amũrĩirwo nĩ Ngai akĩrwo ũrĩa egwaka hĩa cia kĩgongona. Ta rora mũndũ ũgwĩtwo Adonija thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere. Mahinda marĩa aikarire agĩciria no agarũre ũthamaki, na agĩciria no atunyane ũthamaki, wage gũkorwo wĩ moko-inĩ ma mũthamaki Suleimani, tondũ arĩ wa mũtumia ũcio ũngĩ. Akĩona nyũmba ĩrĩa nĩ kwambarara mũno, nyũmba ĩrĩa nĩ gũtherema mũno, Adonija na mũndũ wetagwo Joabu magĩthondeka mbara ya gũkĩrĩra Suleimani. Na rĩrĩa mathondekire mbara ya gũkĩrĩra Suleimani, kiugo kĩa Ngai kiugaga makĩrugithia iruga inene mũno, na magĩĩta andũ, na andũ nĩ aritũ, tondũ nĩ kũrĩ athuri moĩ watho, nĩ kũrĩ andũ moĩ wega ũthamaki-inĩ wa Suleimani, ona andũ a nyũmba ya Adonija no kũrĩ mamenyaga ũthamaki nĩ wa nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo Suleimani. No iruga rĩetanwo nĩ Adonija no mathire, na andũ nĩ mendete kũrĩa mũno. Andũ aingĩ mangĩenda gũtahwo matahagwo na mũcere na nyama ona gũkũ Kenya, kana ũkerirwo mũcere na nyama ũgakorwo nĩ warorio mwena ũngĩ. Mũtikae kwendia ũrigithathi nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Adonija iruga rĩrĩa arugithirie, andũ marĩkia kũrĩa na kũnyua, kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩtuĩka nĩ egũthitangwo kũrĩ mũndũ wakinyirie riboti kũrĩ mũthamaki Suleimani. Akĩmwĩra mũrũ wa thoguo rĩ, Adonija rĩ, maũndũ marĩa ekĩte nĩ maritũ. Arugithĩtie iruga, akaharĩrĩria nginya thĩnjĩri Ngai akũmwamũra
na nĩ moĩ watho ũrĩa ũhana wa Isiraeli. Ũguo athĩnjĩri-Ngai ti hĩndĩ mambĩrĩria gũtongorio nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, gũtirĩ hĩndĩ ti hĩndĩ mambĩrĩria gũtongorio nĩ irio cia rwĩga rũmwe, na ti hĩndĩ mambĩrĩria kwendia kĩgongona kĩa Ngai, tondũ marorete kwendia kĩgongona kĩa David gĩa ũthamaki. Na Ngai erĩte Daudi, nyũmba yaku ndĩgathengio tawa wa ũthamaki. No ũririkane nĩgetha David arathimwo nĩ Jakubu warathimĩte mũriũ Juda, akĩmwĩra we Juda, tondũ ũtariĩ kĩana kĩa mũrũthi, nĩ harĩ we ũthamaki ũgũtũũra. Mwathani arogocwo. Na Daudi nĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa Juda. Nake Ngai akĩra Daudi, nyũmba yaku ndĩgathengio tawa. Mwathani arogocwo. Tawa wa ũthamaki nĩ ũrĩkoragwo ũkiumana nawe thutha. Rĩu mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Adonija, ũyũ ũrenda kũgarũra maũndũ ma mũthamaki Suleimani, mahinda marĩa riboti yakinyire gwĩ Suleimani, ririkana kuma kĩhumo Mũisiraeli nĩ atĩĩte kĩgongona kĩa Ngai mũno, nĩ atĩĩte hema iria mũno, hema ĩrĩa ĩ harĩa, tondũ nĩ tacio mahũthagĩra mũno hĩndĩ ĩyo ya tene. Na nĩkĩo kũigua ona ta rĩrĩa Musa okĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa nyina, na magĩũkĩrĩrwo makĩmũkĩrĩra na mũndũ ũgwĩtwo Harũni, hĩndĩ makinyire handũ makĩaria rũtũrĩko, makiuga tarĩ we waragĩrio nĩ Ngai, tarĩ we ũthikagĩrĩria Ngai. Ũndũ ũcio ũgĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Miriamu ahingĩrwo nja wa hema. Ũguo kĩgongona kĩu Miriamu ahingĩrĩirio kĩarĩ kĩa hema, na ndiũĩ kana nĩ tũgũkinya hau, no Ngai nĩ egũtũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ariũ na arĩa ithe witũ, na tũrĩ ũhoro-inĩ wa kĩgongona na ũritũ wakĩo. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Adonija rĩ, rĩrĩa aiguire mũndũ gwĩtwo Suleimani nĩ anyita riboti, na nĩerwo biũ biũ iruga rĩrĩa rĩrugithĩtio na athĩnjĩri-Ngai arĩa mekuo, na Nathanieli ndarĩ mũrũgamo mwega. Nĩ tũgũtuĩria ũhoro wa mũthĩnjĩri-Ngai ũcio gwĩtwo Nathanieli, tondũ gũtirĩ maruga-inĩ ma ũru agaga, no arĩ mũthĩnjĩri-Ngai. Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩrĩa aiguire riboti nĩ yakinya, ateng'erire kĩgongona-inĩ Adonija, akĩnyitĩrĩra hĩa ici cia kĩgongona, na nĩ waigua hĩa ciakĩo ciathondeketwo igũrũ tune-inĩ tuothe twa kĩgongona, kona-inĩ, kona ĩrĩa na kona ĩrĩa, na gĩakagwo gatagatĩ. Ndũgecirie makagwo twakaga gitu. Kĩgongona gĩakoragwo kĩrigicĩirio ũguo rũirigo, ũguo rĩu kĩgongona nĩ gĩkĩ, kona ĩrĩa na kona ĩrĩa na kona ĩno na kona ĩno. No ithuĩ haha tũtuaga nĩho andũ mainagĩra, tũgatua haha tarĩ ho kĩgongona. No kĩgongona kĩa Mũisiraeli, nĩ ndĩratũmĩirwo mbica icio nĩ andũ arĩa marĩ bũrũri wa Isiraeli, tondũ nĩ ndĩrorĩtie kĩgongona gĩa tene gĩa Isiraeli ũrĩa gĩakagwo, na ndĩrakĩona gĩkoragwo gĩakĩtwo ũguo. Ndĩramwĩra ũguo haha nĩho mũthĩnjĩri-Ngai aikaraga, na nĩho hakoragwo hekĩrĩtwo gĩtama. Na ũngĩthoma ũhoro wa gĩtama nĩ ũkũwona thĩinĩ wa Thama 26, ũingĩre haha thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20 ũguo, wathoma gũikũrũka ũguo nĩ tũkũigua. No nĩ tũgũcoka tũke hau, tondũ nĩ tũgũthoma ũhoro wa gĩtama gĩekĩragwo nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mahinda marĩa mũndũ gwĩtwo Adonija athire akĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, mũndũ gwĩtwo Suleimani akĩnyita riboti, akĩrwo mũrũ wa thoguo rĩ, mũrũ wa nyokwa rĩ, Adonija rĩ, ona nĩ ateng'erete akanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Ũguo rĩ, ndegũkua na ndekũragwo, tondũ Mũisiraeli ũngĩ akararirie mũthamaki wahũragwo na mahiga nyuguto, Jesu ataciarĩtwo, Jesu atokĩte. Mwathani arogocwo. Nake mũndũ gwĩtwo Suleimani agĩtũmana, akĩrwo oime hĩa-inĩ cia kĩgongona na oime kĩgongona-inĩ. Nake Adonija akĩrekania rĩngĩ akĩmwĩra, mwĩre oige na mwĩhĩtwa atĩ ndenjũraga, tondũ nĩ ateng'erire na nĩ anyitĩrĩire hĩa cia kĩgongona, na nĩ amenyaga waganu ũrĩa ekĩte nĩ waganu mũnene, nĩ waganu wa gũtuĩrwo kĩnyongo, nĩ waganu wa gũtuĩrwo kĩoho kĩnene. No akĩmenya wona ndateng'era ndenyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, ũhoro ũcio wakwa nĩ wakinya mũthia. Nake Suleimani akĩrekania, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, akiuga thiĩ ũmwĩre nginya rũcuĩrĩ rwake rwa mũtwe gũtirĩ ona rũmwe rũkũra. Agĩkĩharũrũka na agĩtiga mĩtugo ya kwenda kũiya ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ũguo kũiya ũthamaki gwĩ thĩna,
na ti hĩndĩ wambĩrĩria gũteng'eranio naguo. Rĩu thĩna ũkĩrĩ haha, harĩ mũndũ makoragwo nake wetagwo Joabu, na ũrĩa marandiru nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Suleimani. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Joabu, tondũ nĩwe warĩ secretary general wa mũndũ ũgwĩtwo Adonija, nĩwe warũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Baruku ũyũ wa Jeremia. Onake agĩteng'era gĩthiĩ akĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Andũ magĩkinyia riboti kũrĩ Suleimani, makĩmwĩra ona mũndũ ũgwĩtwo Joabu rĩ, onake nĩ ateng'erire na athiĩ anyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona. Suleimani akĩona aya nĩ megũtũrĩka, aya rĩ gũkũ nĩ kũnana. Akiuga ũcio nĩ athioragwo na thikũ, mathiko makome ma Sunday kana Saturday, marĩ a Thabatũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Joabu agĩkuĩra na akĩũragwo hau. Ũhoro ũcio wakinyire hau. Thutha ũcio Jesu Kristo ndaikarire ataciarĩtwo, nĩgetha gĩtama gĩkĩ tũgũthoma ũhoro wakĩo thĩinĩ wa Thama 26 gĩatũke, andũ othe metwarage mbere ya Ngai na andũ othe menengeranage mbere ya Ngai. Ũguo kĩgongona nĩ kĩarĩ mwakĩre wakĩo, na kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, na kĩgongona nĩ kĩrĩ ũhoti wakĩo. Mwathani arogocwo. Na kĩgongona nĩ kũrĩ indo iria ciakoragwo ithondeketwo nĩ tondũ wakĩo. Nĩ kwarĩ na nyũngũ cia kũruta mũhu, nĩ kwarĩ na andũ arĩa makoragwo mehokeirwo kĩgongona, nĩ kwarĩ na aruti a wĩra a kĩgongona arĩa, na nĩ mũhĩrĩga ũmwe ũrĩa wahetwo wĩra wa kĩgongona. Ti andũ othe mehokagĩrwo wĩra wa kĩgongona, ti andũ othe mangĩhokerwo kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ti mũndũ oima ona kũrĩa oima na matoro make iratũ-inĩ agoka kũhura kĩgongona. Ũngĩkorwo ndwĩhokeirwo wĩra wa kĩgongona na nĩ wĩriragĩria, no ũrathimĩirwo wĩra ũcio nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho ihinda rĩu, na angĩkũrathimĩra ũndũ ũcio nĩ ũkinyanagĩra na ũkagacĩra. Gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona kĩa Mũisiraeli na kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kĩhumo gĩakĩo kĩoimire ha. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ wanyitĩtwo mĩgwate nĩ Britain, na athuri arĩa marũagĩra wĩyathi, na ndikwenda kũmagathĩrĩria mũno matigatwĩre tũcokie rũĩ mũkaro, rwakwa nĩ rwega rũtirĩ handũ runĩte, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rwakwa rũĩ rwĩ sawa, rũtirĩ na thĩna, ona gwakwa gwĩ sawa, ona airĩtu akwa no niĩ ngwĩyenderia, ndirabatara gũteithĩrĩrio tondũ nĩ ndagĩciarĩte, tũtagĩciarĩte nawe, tia mũhĩrĩga nĩ yakwa. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mathaithire Ngai makĩra, ũngĩgatũruta mĩtĩ-inĩ ĩno watũhotanĩra kũrĩ nyakerũ, nĩ tũgagwakĩra nyũmba. Kiugo kĩu gĩtirĩ gĩathengio nĩ mũndũ. Ũguo athuri aitũ ona mũgĩcoka mĩgumo-inĩ, ambai mugũkwo, mũgambo ũcio woigĩtwo atĩ nĩ tũgagwakĩra nyũmba cia ihoero, nĩ tũgagwĩkĩra maũndũ manene Ngai. Nyũmba icio cia ihoero nocio ningĩ mũraruta andũ mũkamacokia mũtitũ. Nĩ harabatara gũikarwo thĩ nĩ inyuĩ na athĩnjĩri Ngai, nĩgetha mũranie ũũ nĩ atĩa, na mũthome kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana mũtekuogora. Ũguo rĩ, Ngai aiguire ihoya, akĩgiria thakame ĩitĩke thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, agĩtũma ithaka ici cia Kenya itige gũkuo nĩ mũthũngũ, na nĩcio ningĩ irorete gũcokio moko-inĩ ma athũngũ. No ũririkane tũgĩthoma history, tweragwo history repeat. Kainyu mũtathomete history? Kau gũtarĩ andũ athomu. History repeat. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona kĩa bũrũri wa Kenya kĩrĩa Ngai atĩire kĩgongona, na ndakwĩra ndirĩ kũgathĩrĩria thuri kana kũmera ũru, nĩ arata akwa othe, na Ngai amũrathime. Nĩ harĩ mũgambo woimĩte, nĩ harĩ mĩgambo yarĩtio atĩ ũngĩgatũhotanĩra nĩ tũkoima mĩtĩ-inĩ ĩno tũrutagĩra magongona, tũgwakĩre nyũmba cia ihoero. Kũu nĩkuo makanitha mambĩrĩirie gwakĩrwo, na Ngai agĩakĩrwo makanitha mũno, makanitha makĩingĩha mũno, ũrutani ũkĩingĩha mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu ningĩ tũronwo anga tũcoke na kũu, anga tũtahoete mahoya maraiguĩka, no Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ nyendete athuri aya mũno na atumia aya mũno, na anake na airĩtu nĩ ndĩmwendete tondũ ndĩrĩ wa rũrĩrĩ rwanyu na twaragia lugha ĩmwe. No harĩa ngũbatara kũmũrũnga ta mũrĩithi nĩ ngũmũrũnga,
na inyuĩ harĩa mũngĩbatara kũrũngana ta athuri to mũgũkĩnũnga, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, he handũ itangĩenda ũnũnge ha gũcokia rũĩ mũkaro, to rwakwa rũtiunĩte na rũtirĩ na thĩna. Mũthiĩre ũcio rũthiĩte naguo nĩ rwa Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩgongona nĩ kĩhokagĩrwo hinya wakĩo. Kĩgongona nĩ kĩhokagĩrwo ũhoti wakĩo. Kĩgongona nĩ kĩhokagĩrwo maũndũ makĩo. Rĩrĩa aciari aguka witũ, tondũ ti aciari aitũ, ti aciari aitũ, nĩ aguka witũ. Tarĩu niĩ ndirikanaga ngĩrwo baba ũrĩa nduĩtwo, baba ũrĩa mũkũrũ nduĩtwo etagwo John Gĩthirĩ, na rĩtwa Gĩthirĩ rĩtirĩ rĩa gũthakwo narĩo, rĩtirĩ guoya kuma kĩhumo. Nĩwe wakagĩra andũ mĩcinga ya kũrũa na athũngũ nĩgetha moime bũrũri-inĩ ũyũ, na nĩyo ĩkaine mũno. Na ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ona gĩtwo Gĩthirĩ, ngwĩciria rĩtwa rĩu rĩumĩte mathirĩ-inĩ ma mũcinga, no rĩu niĩ ndikĩũĩ na ndingĩhota kũmenya na ndingĩhota gũtaũkwo, nĩ tondũ ona rũgano rwake nĩguo rwandĩkĩtwo na nĩ rũtũraga, nĩ rũkoragwo rũigĩtwo nĩ My Brothers, nĩ tondũ wa history, atĩ nĩwe wathondekaga mĩcinga ya kũingata nyakerũ bũrũri-inĩ. Angĩũkĩra akore ningĩ mũgĩcokia bũrũri, mũthuri wathondekaga mĩcinga mũkũrũ, mũgĩcokia bũrũri moko-inĩ ma nyakerũ, mũtuĩke atĩ gũtirĩ mũgũnda ũkũgĩa wa mũndũ ũrĩa Amerika gũikaragwo gũkũ nĩguo gũikarwo gũkũ, na nĩ metirie ithaka ciũke moko-inĩ mao, nĩ ũgwati mũnene na nĩ thĩna mũingĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo mũgambo nĩ woigĩtwo, mũgambo nĩ warĩtio, na mũgambo wĩho ũtohoragĩtwo nĩ ũrĩ hinya waguo. Nĩkĩ gĩkĩ kĩonekete thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ ndĩroria maingĩ mũno, nĩ mabũrũri marĩa marĩ igweta na mabũrũri marĩa marĩ hinya. Nĩ riri wa Ngai wonekanĩte, nĩ hinya wa Ngai wonekanĩte, na gũgacoka gũkamenyeka atĩrĩrĩ, Kenya nĩ bũrũri mũtongu. Ti ũtonga wa thahabu, ti ũtonga wa mahiga megoro, no nĩ ũtonga wa tĩri, tondũ tĩri ũyũ nĩ mũnoru, tĩri ũyũ ndũrĩ kĩndũ ũtangiuma, tĩri ũyũ ndũrĩ kĩndũ ũtangĩruta, na nginya na thahabu iria therie mũno ikoragwo arĩ o tĩri. Ũguo tĩri wa gũkũ nĩ mwega. Kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩrirĩrio mũno mwena-inĩ ũyũ ũngĩ nĩkĩ? Nĩ ũtungata ũrĩa Ngai arekereirie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũtungata ũrĩa Ngai arekereirie thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ũguo nĩkĩo kĩrageria ũrigithathi wendio, ũrigithathi ũneanwo, ũtungata ũneanwo. Na ndakwĩrire, na nĩguo ndĩrakwĩrire, wambĩrĩirie practice gũkũ kanitha-inĩ na gũkĩmenya kahia na ngano ũthiĩ, na wambĩrĩirie haha kĩgongona-inĩ, tondũ haha kĩgongona-inĩ nĩho athĩnjĩri Ngai mambĩrĩirie kũneana kĩgongona kĩa Ngai, na mambĩrĩirie gwĩka practice na gũkĩnengerana moko-inĩ ma mũndũ wao mũndũ moĩ. Nake mũndũ ũyũ akĩona kĩgongona no kĩoeke na no kĩnyitĩke na no kiume mbeca. Roho wa Judasi nĩguo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩguo ratamba thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wothe wa Kenya. Tondũ ũmenye mũndũ ũgwĩtwo Judasi nĩwe wakuaga mondo ya mbeca, na nĩ twĩrĩgĩte kwĩrwo nĩ bishop ũmwe atĩ ũngĩona mũndũ ũrakinya level-inĩ ĩyo crusade-inĩ cia Jesu Kristo arĩ mũndũ mwĩhokeku, ũguo nĩ Saitani ũgarũraga meciria ma mũndũ. Na tukĩrwo na katigwo tũrirwo Pastor Lucy, ona ithuĩ tũtikinyĩtie level ya Judasi kwĩhokeka, tondũ nĩ ehokagĩrwo mbeca harĩ mũrũ wa Ngai. Ũthamaki wa igũrũ ũthurĩtio koiga ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa mwĩhokeku mũno na mbeca, nĩ ũhoro wĩ hinya mũno na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũguo arĩ mũndũ mwĩhokeku na arĩ mũndũ mwega. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mendagia igongona ti andũ mataciũĩ. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mendagia kiugo kĩa Ngai ti andũ matakĩũĩ. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mahũraga ũthamaki wa Ngai ti andũ mataũĩ. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa moigire Jesu Kristo nĩ ambwo mũtĩ igũrũ, nĩ ambwo mũtĩ igũrũ, ti andũ matahoneirie andũ ao, ti andũ mataringĩirwo ciama, nĩ andũ monete. Ona ingĩ moigaga nĩ ambwo mũtĩ igũrũ rĩ, marĩ kuo crusade-inĩ ya mĩgate na ciũngũyũ. No tondũ mũndũ nĩ wa kũgarũrũka, tondũ mũndũ nĩ wa gũcenjia, tondũ mũndũ nĩ wa kwĩyenda, na mũndũ rĩ ndeyendithagĩrĩria harĩ Ngai, eyendithagĩrĩria kũrĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo ihinda-inĩ rĩu.
eyendithagĩrĩria kũrĩ mũnabii ũrĩa ũrathamaka kĩgongona-inĩ ndagĩka-inĩ ĩyo. Na maandĩko macio twamathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, maya tũthomaga kĩroko, tukĩruta ũhoro wa anabii a mathaara, tukĩruta ũhoro wa anabii a maheni, na tukĩigua atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũkoragwo ngwatanĩro-inĩ ya anabii a maheni, rĩrĩa Ngai agũka kũmanina rĩ, mekũninanĩrio hamwe nao. Ũguo wakorwo nĩ ũthiaga kwa diviners, Ngai agĩũka kũnina diviners, onawe ũmenye ũgũthiranĩra hamwe nake. Ngai witũ arotũteithia tondũ ithuĩ tũtigĩthiaga kũu. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ amwĩke maũndũ manene. Ũguo kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Nĩkĩ kĩratũma hinya wa Kenya o attract andũ aingĩ mabũrũri ma nanja, no attract ahunjia aingĩ. Tarĩu ũngĩrora ahunjia arĩa mapikaga gũkũ mũno rĩ, nĩ arĩa mekĩrĩirwo nĩ athamaki. Mationaga ithuĩ ta twĩna maguta, no mũtigacoke kũnegena, maguta manyu nĩ mwekĩrĩirwo kabahasha, nĩ magũrirwo. Bwana asifiwe sana. Mũtigacoke kũnegena tondũ na mũnabii ndakĩiguagwo kwao. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana mũno, na nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũtharaga kũndũ kũmwe. Musa akĩrwo nĩ Ngai, hĩa ciakĩo ũcithondeke igũrũ tune-inĩ tuothe tũna twakĩo, nacio hĩa icio ituĩke kĩndũ oro kĩmwe nakĩo, na ũkĩhumbe igũrũ guothe na gĩcango. Gĩcango gwĩciria nĩ mahiga mamwe marĩa marĩ goro mũno na marĩa mathaka mũno. Ningĩ ũgĩthondekere nyũngũ cia kũrutaga mũhu wakĩo, na ihakũri ciakĩo, na mbakũri ciakĩo, na njibe ciakĩo, ona ngĩo ciakĩo cia mwaki. Indo ciothe cia kĩgongona rĩ, ũgacithondeka na gĩcango gĩtheri. Mwathani arogocwo. Ithuĩ ũmũthĩ kĩgongona gitũ na tũtingĩthĩgĩrĩria gwaka na gĩcango. Ngwĩciria gĩcango nĩ bronze, no mahiga ma goro, na nĩ mahiga marĩ hinya wamo, na nĩ mathaka mũno. Ithuĩ twakaga na cuma ici cia ciringi 100, gaka ngona nĩ karaithi, no Ngai agĩtũteithirie. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ twakinya level-inĩ ya gwaka kĩgongona ũrĩa andũ a tene mataragĩrio nĩ Ngai. Mbaũ iria twakaga nacio ti mĩtĩ ta mĩgaa twakaga nayo, ona tũtingĩhota gwaka kĩgongona kĩa Ngai na mbaũ cia kĩndũ gĩgwĩtwo mũhogani, mũthaitĩ. Mũhogani noguo mũthaitĩ hihi ndiũĩ, ingĩ ciĩtagwo mũvure, nĩ mũtĩ ĩrĩa ĩ goro mũno, nĩ mũtĩ wĩho. Tarĩu mũvure nĩ mũtĩ wĩ goro mũno, umaga biti ciringi 400, nĩ ndanaũhũthĩra handũ, na biti 400 nĩ kanyamũ kanini mũno, naguo ndũingĩragia maĩ, ndũingĩragia mwaki, ndũrĩ ũndũ wĩkaga tondũ nĩ handwood na nĩ mũtĩ wa goro. Nyũmba ya Ngai tũtingĩhota gwaka na mĩtĩ ta ĩyo, no nĩ twakaga nyũmba citũ ũguo, na tũkahũthĩra mĩtĩ ya goro mũno, tũkahũthĩra tũhiga twa goro mũno. Tarĩu gũkũ, tarĩu kamũgeka gaka ona gatikinyĩtie 250, no njage gũgekĩra gwakwa tondũ nĩ nguona ta gataratwarana na mahinda na mathaa, njĩkĩre kagora goro gwakwa. Ũguo rĩ, nĩ twambire tũkĩnyarara nyũmba ya Ngai ũrĩa mũndũ wa Ngai warĩtie akoiga, Hosea arĩtie akoiga atĩ nyũmba cianyu nĩ mũcigemagia wega na mahiga ma goro, na mũgacigemia wega na itambaya na mahiga marĩ riri na marĩ na ruru ĩrĩa njega mũno, no nyũmba ya Ngai rĩ tũmĩtuĩte kĩgĩgĩ. Ũguo tũtirĩ twakinyanĩria ithimi cia kũhota gwaka kĩgongona ũrĩa Ngai anathana kuma kĩambĩrĩria. Na kũrĩa gĩakwo rĩ, tondũ tarĩu mabũrũri ma nanja, mabũrũri maingĩ marĩa nduĩrĩtie ũhoro wamo, nĩ ũkoraga andũ acio nĩ mahũthĩrĩte thahabu cia goro mũno, indo cia goro mũno magĩaka kanitha. Maigĩte mũhu wa andũ akuũ, na kanitha rĩ ĩgĩthata o rĩrĩa atungatĩri mambĩrĩirie gũthikwo hau next. Ningĩ kuo tondũ nĩ niĩ mwambĩrĩria wa kĩgongona gĩkĩ rĩ, mũtikanathike gũkũ kanitha, nĩ mwaigua andũ a Ngai. Ĩno nĩ nyũmba ya Ngai na ndĩgathahio tondũ Ngai witũ ti warĩa akuũ. Nĩguo maandĩko moigaga Ngai witũ nĩ warĩa me muoyo. Kanitha ciathahĩire ha na igongona ciathahĩire ha? O rĩrĩa twambĩrĩirie kuoya founders arĩa mambĩrĩirie makanitha tũkamekĩrĩra mũno na rĩrĩa makuĩte,
magathikwo hau next firstly, kana magathikwo harĩa mũrango-inĩ. Te athikwo kanitha tondũ arakĩrĩ archbishop, athikwo kanitha tondũ nĩwe wakĩambĩrĩirie kanitha. Tareke ngwĩre, mũgũnda wamũrĩra Ngai nĩ wamũrĩra Ngai. Ta rĩu ũngĩhe mũgũnda wa kanitha ũcoke ũnjĩre nĩ ũkwenda ũthurwo chairman kũu na ũthurwo treasurer kũu, ndingĩwoya, ndikwenda condition, tondũ no tũkagiana na nyũmba yaku na no tũkagiana na andũ anyu, tondũ ũngĩona wambĩrĩria kũgiĩra wĩra wa Ngai hau nĩ ũhoro mũritũ mũno. Na kĩgongona gĩgĩtuĩka kĩa mũndũ, Ngai agĩthama. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ kwarĩ maũndũ meho, na nĩ ndaririe ũhoro ũcio kũndũ gũgwĩtwo Solo FM, hĩndĩ ndahetwo mwanya ihinda iraihu mũno. Okorwo nĩ ta niĩ mũgũnda ũyũ, ũira wa ma nĩ niĩ ngũrĩte mũgũnda ũyũ. Ona mũgĩũka rĩ, kanitha nĩ mwake, ona ite ici nĩ ngũre, na hau tiho tũrĩ. No nĩgetha andũ mamenyage rĩ, mũgũnda ũyũ nĩ wa ũ rĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa ũ rĩ, gakandĩkwo rĩtwa harĩa, John Gĩthirĩ Memorial Church. Ngathengia rĩtwa rĩa Mwathani, rĩtwa rĩakwa nĩrĩo rĩgũtũũra hau, rĩtwa rĩa bamĩrĩ yakwa nĩrĩo rĩgũtũũra hau. Na ũgakoraga nginya metha ta ĩno ndaheana nĩ ndĩrenda yandĩkwo na capital letter, kĩheo kĩa John Gĩthirĩ na bamĩrĩ. Tũtirahota kũhitha. Ũguo Ngai nĩ akoretwo atarĩ hamwe na ithuĩ igongona-inĩ ici, tondũ wa mĩkĩre itũ ya maũndũ na mĩarĩrie itũ ya maũndũ. Nakĩo gĩtũmaga wone, ona ũhoro ũcio nĩ ndaũhũrire mũno nĩ hĩndĩ ndĩrona ũcokete. Ta rĩu twĩna reverend tũkahũrwo mbica tũnyitanĩte ũguo kĩgongona-inĩ, mũgĩũka mũratongwo nĩ kĩbica kĩnene kĩa mũthuri na mũtumia. Acio nĩ wene kĩgongona, Ngai nĩ athamire kuo, Ngai ndarĩ kuo kĩgongona-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu gũkũ gwitũ niĩ ndirĩ ndekĩra kĩbaũ barabara gĩa kanitha, ona rĩrĩa twarĩ Kawangware, no nĩ njĩkĩraga bana ici cia gũkũ igũrũ. Na rĩrĩa ndageretie gwĩkĩra rĩ, tondũ harĩ ũrĩa Ngai anjarĩirie na ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ, na ndiĩ kĩmũhe thiri ciothe, mũtigathi kwambĩrĩria ũguo rĩ, kĩairwo tuku, ona gĩtiarario na gĩtiarekirwo kĩũme, gĩokire gĩkĩiywo. Ngĩkĩra kĩngĩ ndore kana hihi gĩgĩũka nakĩo gĩkĩiywo. Haya, no tũrĩgĩkagĩra, Ngai no egũkĩhingũra njĩra, tondũ direction no tũgũkĩmĩranĩra. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe tũraria ũhoro wa kĩgongona, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra tũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ ũhoro wa kĩgongona, na kũrĩa kĩgongona gĩthatĩire, na kũrĩa kĩgongona kĩiyĩirwo, na kũrĩa kĩgongona kĩhakĩirwo gĩko. Mũndũ wa mbere kũhaka kĩgongona gĩko akoragwo arĩ mũrĩithi, akoragwo arĩ mũthĩnjĩri, akoragwo arĩ mũnabii, akoragwo arĩ mũrutani, akoragwo arĩ pastor, akoragwo arĩ evangelist. Ta rĩu gũkũ kwĩ hĩndĩ kwarĩ spirit ya mwĩtĩo, na ngĩkarũa nayo ĩthire rĩ, nĩ ndaikarire. He pastor ũmwe ndaheire wĩra gũkũ. Mũthenya ũmwe ngĩgĩũka nyumĩte Kawangware, ngĩona mũtumia wake rĩ, nĩ oima nja. Ndarũgama kũhunjia, ngĩciria hihi rĩ nĩ gathĩna enako, athire agĩikara harĩa kahiga-inĩ karĩa. Nĩatembania iromo ta gũkũ tarĩ kwa mũrũme. Ngĩta mũthuri ngĩmũria nĩkĩ gĩtũmire nyina wa ng'ani eke ũndũ ũcio. Akĩnjĩra ta reke ndĩmwĩte tondũ nani nĩndangĩkire. Ngĩmũria nĩkĩ gĩtũmire wone ndarũgama nawe warũgama na wandora, ndũĩ nĩ harĩ mumĩre ũngiuma woneke ndũrĩ na thĩna. Akĩnjĩra niĩ ndũgame thikĩrĩrie mũndũrũme ũngĩ kĩgongona-inĩ. Akorwo ti mũthuri wakwa ũrahunjia gũkũ ndingĩikara. Ngĩmwĩra kĩinũke ikuma rĩu na Ngai amũrathime, na nĩma nĩmathire. Mwĩtĩo wambagĩrĩria kĩgongona-inĩ, Ngai agathenga, na Ngai agĩthenga kĩgongona-inĩ nĩ ũgwati, na thengaga nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini mũno ona ũtangĩciria.
roho wa Ngai niwe Ngai uria uikaragia kigongona na njira ya urutani na njira ya mathaithana. Uguo turi andu ni tubatie kumenyera kigongona kia Ngai muno na ni tubatie guikara tumenyereire mwaki wa kigongona ndukae kuhora, nigetha Ngai uria twendete na Ngai uria tuhoyaga gatuigua ndakae guthama. Gatagati-ini ka bururi-ini uyu witu wa Kenya ni kuri ahoi Ngai na ndukarore kanitha. Ni kuri ahoi Ngai ndukarore kanitha uria uge ni muhoi Ngai, no ni njui ni kuri andu athaithi Ngai. Ni njui ni kuri andu Ngai endete. Ni njui ni kuri andu Ngai athikagiriria. Na tondu mahoya maya ma mundu umwe muthingu makiruta wira ni matumaga maundu manene mekike, nimo marainainia mithingi ya ahoi mihianano ona aria mari mabururi ma nanja. Nimo marainainia mithingi ya saitani, nimo marainainia mithingi ya andu aria matetikitie. Na nikio bare gucaca no ndakwira nimuneanitwo kuhikithanio ni muhikithanitio na mumena Kristo. No mundu wa kuigua ni aigue na anyite ati ni kigongona kia Ngai kirageria guthinikanio thiini wa bururi-ini uyu. Ni kigongona kia Ngai kirageria kuninwo thiini wa bururi-ini uyu. Ni wira wa Ngai urageria kuhotomio thiini wa bururi-ini uyu. No nake muhoi Ngai urio kurugama ithenya-ini, Ngai ni ekumwirathimira nehokeke kigongona giake gicoke moko-ini ma andu ake, tondu Ngai ni Ngai. Tondu mundu gwitwo Danieli akiririra Babuloni ni kuononire nginya athinjiri Ngai ni matahirwo. Athinjiri Ngai nio mambaga gutahwo. Ta ruthiriria wone mundu gwitwo Jeremia makirwa na mundu gwitwo Pasuri. Hau niho thiini wa Jeremia 21, hau niho bara ya uthinjiri yambiriirie, na hau niho Ngai yonire andu ani ngumarekereria ndimaneane moko-ini ma thu, tondu ni magira wira wakwa gitio. Ona ithui ni twendetio ni tutahitwo, toguo mundu gwitwo Pasuri atahithirie bururi uria ri thiini wa guria matungataga na mundu gwitwo Jeremia. Kigongona-ini kiria macongora-iniire, kiria macokaneirie, Ngai akirakara. Pasuri akiigua mundu gwitwo Jeremia ni ahunjia muno, ni araiguika muno, akimenya riu ni kumuhura ngumuhura, ni kumunina ngumunina, nigetha ndagacoke kwaria. Na riria agerithirie mundu gwitwo Jeremia ngero, rucio ruru rungi gugikia, Ngai agiteithia Jeremia akinickname mundu uyu gwitwo Pasuri, akimwita magori misabibu, kindu gia kuguoyohia. We wi kigongona-ini no wi nduma, wi muthinjiri Ngai na ni urahe andu giathi, no maundu maria wina muti maundu ma Ngai. Mikire yaku ya maundu ti maundu ti miega, mwathani arogocwo. Kuu nikuo twambite kuneana kigongona, kuu nikuo twambite kwendia urigithathi, kuu nikuo twambite kwenderia kanitha. Tondu thiini wa kigongona ti Pasuri wiho, ni magori misabibu, kiritwa gia kuguoyohia. Niguo maandiko moigite undu wa kuguoyohania. Uguo no rugamite haho kiruta igongona uhana kiundu fani, uhana gisikia kuru, ngwicia ingi anyu no isikia kuru iria twakaga na guku icagi-ini nigetha imakie thia itikarie mboco na itikathukie migunda. Uguo ri tariu gatagati-ini ka andu aria marahunjia ri na andu aria marainira mwathani nyimbo cia kugoca mwathani ri, uigua kiundu kamaka aterekiri ate uria ona to ni kindu gia kuguoyohia. Hau ni twendeirio rigithathi ati mutungatiri ng'ani arekiri ate. Uguo na rugamite kigongona uroka kuona kimagori misabibu, tondu uthamaki wa ngoma ni wa dominatire thiini wa kigongona, na ni ithui tuneanite kigongona moko-ini ma Akalidei. Ni ithui tuneanite kigongona moko-ini ma hoi mihianano, na Ngai ni aheanite njira iria tukuma na tugwitigithukania na hoi mihianano aya, na twire Ngai ithui ta uria Jeremia oigire. Andu aya matahwo miaka 70 Ngai erire Jeremia atiriri, andu aya ni ngumarathima ona mari atahe. Muthikiririe haha muno, ni ngumarathima ona mari atahe, ni ngumambararia, ni marehikanagia
nĩ marĩgũranaga, airĩtu aya nĩ marĩhikaga gũkũ, anake nĩ marĩhikaga gũkũ, no rĩrĩ na hĩndĩ andũ acio nĩ atahe ona mĩgũnda ya irio rĩ, marĩ nĩ riumaga irio na makona umithio. Ũguo marathimĩirwo ũkombo-inĩ, andũ acio matahirwo na makĩohwo mĩaka 70 nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru. Mwathani arogocwo. Kĩgongona gĩtahagwo nĩ tondũ wa waganu witũ. Kĩgongona kĩneanagwo nĩ tondũ wa kwaga kwĩmenya na nĩ tondũ wa kwaga gwĩtaũkwo. Ta rĩu rĩrĩa ndambĩrĩirie kũmenya kanitha nĩ wagĩa na thĩna, nĩ ndirikana hĩndĩ ndathomithirie maandĩko thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware, Danieli 6, na ngĩra andũ atĩrĩ niĩ nĩ ndakinya ihinda rĩa gũkararia ũrĩa thamaki maroiga. Nĩguo Pastor Lucy, hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka igana mĩthiru? Nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru, tondũ Ngai nĩ aguririe akĩonania ũthamaki wa kĩgongona nĩ wacenjia. Ngĩra Ngai ndeithia nyingĩre ngarari-inĩ nginya cia thamaki arĩa megũka, nĩgetha ngararie njuge ũguo tiguo wĩra wa Ngai ũhana. Ũguo ti hĩndĩ ndambĩrĩria ngarari, na ndirario ũndũ ũyũ atĩ tondũ nĩ warĩtio nĩ andũ. Mũndũ ũcio ndawarĩtie mĩaka mĩingĩ mĩthiru, reke tũkĩũhe nĩ mĩaka 4 kana 5. Ngĩra Ngai ndeithia ngorwo ndĩrĩ ũmwe wa gũkararia athamaki a thĩ, tondũ wanjĩra wĩra waku nĩ wagarũrwo. Ũguo rĩ, mĩkĩre ya maũndũ yambĩrĩirie gwĩkwo tene, kĩgongona kĩa Ngai kĩambĩrĩirie kũbangĩrwo tene, kĩambĩrĩirie kũiywo tene, no Ngai akĩnjarĩria na mũgambo mũnene mĩaka 6 mĩthiru kana 7 hau ũguo tũrĩ itũũra rĩa Kawangware, na ngĩrũgama na ibuku rĩa Danieli 6 ngĩmera nĩ ngũkararia o ũguo mũndũ ũgwĩtwo Danieli akararirie. Niĩ nĩ ngũkararia nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ndigwĩtĩkĩra wĩra wa Ngai ũtukanio na ũteti, ndigwĩtĩkĩra wĩra wa Ngai kũrũgamagia andũ maiyĩte, moraganĩte, marehe indo ciao kĩgongona-inĩ. Thiĩi mũhũrĩre andũ nguo, thiĩi mũrĩmie mabuti, ciringi icio cianyu 2 ciringi 10 nĩ ikũigana wĩra wa Ngai, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai wa ciama na nĩ Ngai wa maũndũ manene. Ũguo rĩ, maiyo twambĩrĩirie kũiywo tene, na Ngai akĩguũria na ngĩaria ũndũ ũcio mũno, no ngonaga andũ marandora ũũ, rĩu aroiga atĩ kĩgongona nĩ kĩiye, atĩ nĩ ihinda rĩa gũkararia thamaki, na he hĩndĩ gũkinya tũmakararie, na nĩ tũkũgerera ruo-inĩ. Ũguo rĩngĩ ona wona kanitha ũkĩndirĩjĩstwo nĩ ũndũ wa gũkararia, nĩ ngarari. Bwana asifiwe sana. Ti atĩ nĩ ũndũ umĩte haha, nĩ ũndũ umĩte haraihu. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai ndarĩ ahitha ndundu ũndũ ona ũrĩkũ ũgĩũka kumĩra. Ruo rũrũ ndĩna ruo rwa kĩgongona, mũthikĩrĩrie na mũnyite, tondũ nĩ gĩthiu na nĩ kĩendie. Inyuĩ nĩ mũhetwo ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ, nĩ mũhetwo ihinda rĩa gũkararia, na muge mũtirĩ ho thogora-inĩ ũrĩa ũrathogoranĩirwo wĩra wa Ngai, mũtirĩ ho wendia-inĩ ũrĩa ũrendirio wĩra wa Ngai. No arĩithi arĩa manyitire bahasha, Ngai tũtirĩ ngwatanĩro nao a Pashuri, tondũ rĩu mahana ta kĩndũ gĩa kũguoyohia, mahana kĩndũ gĩthithi. Mwathani arogocwo. Na nĩ marona ũrĩa mekire ũmũthĩ, nĩ marona ũrĩa mekire. Na ngĩrĩ nĩo twarũthĩrĩirie meta maithe ma kĩroho, nĩo twarũthĩrĩirie meta mababa ma kĩroho, no makĩneana kĩgongona matekũmenya, no aingĩ ao nĩ mamenyaga, makĩneana kĩgongona mategũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ũririkane nĩ Ngai. Tareke ngũhe thiri ĩmwe. Harĩa matũnganaga mathiĩ gũthioma rĩ, wakoraga nginya arĩa maramahe bahasha nĩ marathioma, tondũ thiomi rĩ ituĩkĩte cia mũtugo. Ngĩra mũndũ ũmwe ngĩmwĩra, ririkana ona Saũlũ nĩ athiomire, na andũ makĩingĩra thĩinĩ wa kũrĩa gwathiomagĩrwo, makĩũria ũrĩa nĩ Saũlũ mũrũ wa Kisu ũrathioma na akaratha mohoro. Na nĩ mũĩ maũndũ marĩa arathaga nĩ mahingaga. Ta rĩu rĩ, no thiome thiomi cia kwĩrathĩra, na nĩcio thiomi cia andũ. Thiomi cia araika ciĩkagĩra kanitha hinya na ciakaga ngoro yaku. No rũthiomi rwa mũndũ nĩ rũkoragwo rwĩ rwega, tondũ rĩngĩ nĩ ũgĩkoragwo wĩ ngwatanĩro-inĩ njega na Ngai. No rũthiomi rũu no ndĩrathĩre
maundu maria ndirenda mahinge na wone makihinga. Ngai witũ arotuteithia tuhota kuma kiria-ini. Tareke tuingire thiini twira-ini ya kaigana kana muthamire mandiko-ini ya kana. Ningi ugithondekere kirugara gia gicango na ugikire icuhi 4 cia gicango tune-ini tuna twakio. Ucoke wikire kirugara kiu muhurahuro wa munyamu uria urigicukite kigongona, na kuu thi gicoke kiambate gikinye o iguru gatagati ga kigongona. Ni Musa ũratarĩria indo iria gwĩkĩra kigongona-ini. Ningi wacoherie kigongona kiu mĩtĩ mĩraya ya mĩthemba ta mũgaa na ũmĩhumbe igũrũ guothe na gĩcango. Raini ya 7. Nayo mĩtĩ ĩyo mĩraya ĩtonyio icũhĩ-inĩ ĩikarage mĩena-inĩ yerĩ ya kigongona kiu hĩndĩ ĩrĩa gĩgũkuo. Mwathani arogocwo. Ningi ũgathondeka kigongona kiu na mbaũ mĩena yothe nĩguo kĩgĩe irima gatagati-inĩ gacio, o ta ũrĩa wonetio haha ũthikĩrĩrie mũno, o ta ũrĩa wonetio kĩrĩma-inĩ rĩ, ũguo noguo andũ magagĩthondeka. No na kũrĩa Ngai aheagĩra Musa ũũgĩ ũrĩa onetio kigongona gĩtari. Na nĩ ũyũ ũndũ ũmwe, nĩ Musa ambĩte kuonio kigongona kĩa igũrũ ũrĩa gĩtariĩ. Musa ambĩte kuonio kigongona kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩ ũndũ wĩ thĩiniĩ mũno. Na mũndũ ũrĩa wacokire kuona ũndũ ũcio ũrĩa igũrũ rĩtariĩ nĩ Johana Mwendwa, John the Baptist. John the Gospel. Johana Mwendwa nowe John the Gospel. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nguona ta ndĩrahĩtithia kanitha wa Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa, tondũ Johana Injiri nowe Johana wa kũguũrĩrio, nĩ wega ũmenye ũguo. Johana ũrĩa wandĩkĩte Johana Injiri niwe Johana wa kũguũrĩrio, narĩ mũtũmwo wa Jesu Kristo. Niwe Jesu endete mũno. Jesu endete John, nĩ endete Peter na nĩ endete James. Niwe twĩtaga Johana Mwendwa kana Johana wa Injiri. Ũguo Johana wa Injiri ũmenye nowe Johana ũcio, na nowe wandĩkĩte ibuku rĩa Johana wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ. Oima kĩoho-inĩ kĩa Patimo, oima gĩthama-inĩ kĩa Patimo, tondũ nĩguo acokire thĩinĩ wa kanitha ũrĩa ahunjirie wa mũico wetagwo kanitha wa Aefeso. Na akĩhunjia kanitha wa Aefeso atiragĩrĩrwo nĩ andũ megwĩtwo Aruka, tondũ arĩ mũthuri mũkũrũ, na ahunjirie o ũhoro wa wendo wa Ngai, atĩ onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona nĩ gĩakagwo na mbaũ mĩena yothe na gĩgakwo ũrĩa Ngai atarĩirie. No Ngai arera Musa wake ũrĩa woneirio kĩrĩma-inĩ. Nĩkĩ kĩratũma kĩgongona thikũ ici kĩgarũrũke? Nĩkĩ kĩratũma kĩgongona thikũ ici gĩcenjie? Kĩracenjia nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Kĩracenjia nĩ tondũ wa ruo rwitũ rwa ngoro. Kĩragarũrũka na kĩrethanwo nakĩo mũthenya na ũtukũ. Kĩrethanwo nakĩo mahinda na mathaa, nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthatio thĩinĩ wa andũ a Ngai. Na njĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩka kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩ nditũ hanini ya kũnina kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ. Nĩ gũkorwo njĩra nditũ hanini, tondũ andũ aingĩ nĩ megũtuo ta robot, tondũ rĩrĩa ũgĩkĩrirwo cuma mwĩrĩ-rĩ, githĩ ndũragĩkontrolwo ta robot, no nga ũkĩrĩ mũndũ hĩndĩ ingĩ. Ũguo rĩ, Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ tũthare mĩĩrĩ itũ, tũthare kĩgongona kĩa Ngai na tũthare hekarũ ĩno ya Ngai. Na ndakwĩrire kiugo hekarũ gĩokire na mũndũ ũgwĩtwo Paulo hĩndĩ ya ũthamaki wa Jesu Kristo thĩinĩ wa New Covenant. Kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩthiaga na magũrũ, kĩmenyerere, tondũ nĩkĩo kĩrenda kũiywo, nĩkĩo kĩharĩrĩirie gũtunyanwo na nĩkĩo kĩendetio. No niĩ ndirĩ mwendie, onawe ndũrĩ mwendie, na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus ti kĩendie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na inyuĩ mwĩharĩrie gũthaitha Ngai mũno, kũhoya Ngai mũno, kwaria na Ngai mũno na gũtwarana na Ngai mũno. No koragwo ngwaragia rũcinĩ ũhoro wa nĩ kũrĩa andũ maragĩrio nĩ Ngai na series.
ukarutwo haha ukaheo uhoro uyu, ukarutwo haha ukaheo uhoro. No ndu ucio niguo Ngai witu arenda gukinyiriria kuri kanitha wake na kuri andu aria mamwendete na andu aria thurite na akamura. Na ni turi na hinya na wathani wa gukania mundu mukoyo ukite kuiya kigongona, ukite guthukia wira wa Ngai, ukite guthatia wira wa Ngai, ukite kunoha kigongona kia Ngai. Tondu Ngai iri ratongoria athamaki ni Ngai yanda, niwe tumite nginya kiugo kia mwathani witu gikorwo gikiuma mbeca na ni ugwati munene muno. Mwathani arogocwo muno, mutiuge ameni. Bwana asifiwe sana. Ndoiga kigongona kiria kiracario niwe, tondu we niwe kigongona kiria kirathie na maguru, tondu we niwe urendwo utuike mumena Kristo, we niwe urendwo utuike muhoi wa ndamathia, we niwe urendwo utigithukanio na Ngai uria wakumbire. No ndakwira hena ihinda ria kurega, ria gukararia, ona ria kuga uguo tiguo. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku, ni tondu Ngai ni atuteithitie na njira ino na iri ingi. Musa ataririo uria gwaka kigongona na igua na akanginya hĩa ciakĩo uria cithondekire. Uhoro ucio ugituika mwagiriru muno maitho-ini ma Ngai, na uhoro ucio ugikenia Ngai ni tondu wa gwathika. Tugwaka kigongona gitu atia? Tondu ithuĩ ni twathĩtwo ni Ngai ri, kigongona gitu tugugiaka atia? Ta wicirie uhoro wa maathani 10 maria Musa anengerirwo ni Ngai. Kiu nikio kiambiriria gĩa gwaka kigongona giki githiaga na maguru. Step number 1, gutikagie riathani inene kuri riria ringi. Na haha unyite muno, ndirenda kugarura, ndirenda unyite. Tiga riria Jesu Kristo oigire nirio inene, riohithanitie maria mangi mothe ria wendo. Ngenda kuga gatagati-ini ka maathani maria Musa anengerirwo ni Ngai, gutiri rihia ritetagwo rihia. Gutiri riathani ringikorwo riri inene gukira riria ringi, tondu ngiuna ria kucumikira ni unite maathani. Ungiuna ria kuiyo thioiye ni unite maathani. Ungiuna ria gutia thoguo na nyukwa ni unite maathani. Bwana asifiwe sana. Uguo me mothe no nginya makorwo me meciria-ini maitu, na ti ta poemu tukimeka uria matarie na uria mahana. Tugie na maathani maya meciria-ini maitu